Mwamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere Ndera mwera atiriri Nenya moici irajita Tukamuguthi uguthi umenyerete Kemu ikomugeithio guo njira ndiramwira iganira agithi kwa kungeithia ni waraugaga atiriri githene gieteire ndaramenya gutirageithanio eturaga ku geithire nganje iganira tu iganira no murakihoya no turahoya Ngai gutega bururi witu ni woka wega nie ndayoka wega umuthira kangura gutigitie hani gucererwo tondu haria njukirire uguo kwiribariba uguo papa gwikatu gwithamba moko uthiu to nijirega gwithamba ndethambire Saturday thinde ndathiana na guku ndetha super papa ihenya kuharuruka gakari ka Johnson gaka gatuharurukagia ri kabisti gaka uguo ri ngorire gakirumio Aya gothitora ni ndwe hana kamurigo na haha thutha gothitora akumete na mucie gwake kari gothitora ndwe haha mbere ni nduthi ha thutha ni hoega turera riu nduthi haha ri kwenda hari hagathina riu ekugucagio na kamukanda kagucio toria generator gucagio nyamu ya ngathia ndau atiriri gatura ne kambe kohorwo gatura kohorwo tumitengerie ika nduthi na nima ni yoire ika ke free twagacokia tuheria turera ena murigo Johnson agogetonga ena bebe ngunia itio haya ithatu ci haha haya na nho ndirakuirwo na kadakire na haha mbere mwacuka riu mwamba guikia riu twacuka riu nyamu yoka wega twaharukania wega hamba iguru ndahamba iguru eke Johnson ari wikarire bebe ni ndi ha bebe-ini hena makonia mau matatu na ni matume no matitumetwo muno no ndu mateguitika haya mutumia wake ri kwa Johnson ari na kiaroka ndaenda kuoneka ni muthuriwe ndwe oketa athimete thutha wa gaturera okawe chairman ni wakuhonokia no igwa muthuriwe haha mbere no inegana ria beast ra negena tu ndamuria neke mweka ndienda kwanira muno neke mweka na Johnson chairman ihonokia aya oketare aguria gaturera ajira ngonia icio ri Ngoro icio ithatu ri hari ikunia ri na riri rina tuthendi ndahithite mbembe-ini thiini na nizira torothoko lau mbeca ata kwendererio na tuthendi twake Johnson nake amenya ni hariri aone mbeca icio ri ndekunengera muka haya tono mundu murimu na mbia ndangenengera na we ni uyu guo na nie ni njuyu guo ni njuyu ndaneaga muka kindu we ni uyu guo wega muno ndaneaga muka kindu wakoragwo ha ni ngoragwo ikombe-ini hakwa ri ngaigua okay wa mutumia jogotire kindu aheo ngaigua gutire kindu araneo ndio zirathokire piu rau haha ri makonia ni matatu no ru ndaramenya aikitie mbeca ikonia-ini ririku rau ni nie ri njeke atiriri kamwira Johnson akorithitie uguo ri njethe mbeca ici mbembe-ini thiini na njikirie mutumia ni ihenya gututumura makonia mothe matatu na ndaramenya tondu okay ohanitie ahithite na hathutha wa gaturera nigetha njikie ndimunyugutire mbeca ciake ongarie githiaga ndimunyugutire mbeca ciake niteke atia tukiharuruke ndaikia guoko ikonia-ini ria mbere ndauruga aigua ni uraigua nyeni rau haha ri haha tire kindu haha tire nyeni ni ni ucio ikonia riake ri guoko chuburiu ndoigua kindu kaisia kiurire ikonia riri ria gatatu ri ni rio ria mwico ndaikia chuburiu ndaigua ndanyita riri gatambe akohete kindu ndagacomora uguo kahora ndona niko gaka neke ndatubeca ha thiini niko mutumia akinyirite ngithie kumunyugutira uguo ri kamondo gaka theti gacuherera ngari gaka ko keha wathie wete ngari ndakoroga makane guthie ngari no guthie athie
Yo ndire kamundu kanguthania na ngatheti pa gacuirira nigetha gacoke nayo riu tanjira atiriri gacibore na ngatheti gacibore na ndururu na ngatheti na mutumia wa John Cena ri no wena bata ongiringithania na muthikiriria oya ngatheti ndakiwa reke riri hangioya ngatheti ino tuguthe ihenya niguo thie kuria ndirathie handikitwe haha mbere haho page ya mbere headlines handiko wega na tondu guona makahurwo mbica uguo hau uguo inywe ri tokani hapo kwenda kabisa haya haya ri inywe ri tokani hapo kwenda kabisa haya ha kenda ri Murukomi Susan kihikari kwigato ite-ini ciao ni Jubilee mama nireire we inywe takani hapo kama kabisa oh my maraiga tu ukithoma mena mahitia kamureni gaka stroke 3 ndo githomire cap 28 matiragweta mahitia ndo ni maingatirwo hatuika hatina mahitia no ngithie stroke 9 cap 18 kanini kega ni aracokia riboti kaigati pena majority leader mweru no cionge mweru whip kanini kare senator arenge mrari hau mbere tutiramoi aithuru ukinyita maripoti gatugitiranie siasa wathi ndau kana wathi na thutha ngothi na thutha ona handi gweterera Ajere morito tondu ucio wagweta Susana mweshimiwa ndamurora TV-ini ri anyway rathira horoso agiria kugari aumire this dude aramenyire koto araimire ona ndararukia kamso no kayekire horoso no mwandike aithuru tarahuria guo kauro wathi na thutha we njeterera haya njetera yo uguo njira mundu mwezi agilo kutuka Karozo kwira Jubilee na Kanu yaigwa ni makavana ona keterero ona kada chado aliku ndikitwa kama ona kahurwo mbica ekite njeterai guko uguo kurugamia we njeterai hau njira mundu mwezi agilo kutuka ndamya riu uyu araithi matianyitana nake ni gukokite oingira gatagati ndagithi haria gatagati ndakiuga riu haha riu hauma na thina ni huro wa kura na Ibacha tagi kamundu karatengeretio ni nguo kuria mwena wa Ibacha atengeretio nguo ira mutwarithia nginya kuria gwake mucii akaingira mucii akinya kihingo-ini nguo no yukite aranyita ngui araikiria nguo ngwira-ini mutwe ndirendaga ngui kamono ka gatheti keha kaugia kianda riu gakianda mwana wa heritage heritage ikaretwo guo gaikerigo keana sapai gagacoka rugongo uthi ukindira goria gatheti hiana nego thinge kwira tuna maundu maingi muno haha magatheti utige kwanirira sawa irio ni nyamu cia gutumwo tindio rumanaga kameme-ini nie ndamwirire kanyamu kana ndinako
ajikiririe mburi tugire majangwa ore kaya wataraikia ni mutumia urarehe thina uguo I support neikie yani tondu athuri rutinde gutindo gitwara ati akwiriro thimu kawa tiaga gutuma irio eni gabatindo ngethetie ugareka nyamurenda guikirio ugire majangwa na athuri ne makenyitanagirira niiri Koguo kaundu kau niko tarendaga kamenyeke. Ndienda kamenyeke ndigatinda ngira. Koguo maina wari muru oya ithenya riake. Aikie kanyamu. No ngiurenda. Aikiririe mburi tugire majangwa. Majangwa. Niona ni ndetikira reke majangwa acoke mucii. Handu haithe tohoke undu. Nega. Ni ndigo gucoca ati njuge majangwa ikare na kou. Wacha arudi. No riu agucoka kafyu yathira. To taru ngorire riri. Ira ngeinuka ri. Nyenire ndagirite ciothe ri ndakure cihoire thuraku Eteke matumia ni wabata no kure thuraku cithi cikandenda haya koguo maina eke uguo na ni wamwirite maina niguo renda ndakimwirite koguo ni gwetua retua ndaramenya eni ndakimwirite agatua ndaranyita ura ndirauga tondu amwira ajike tondu araiga kenjo araigua ni mundu muthuri tinde riu kinjambie kameme-ini ni irio ni ndu na ne amara mwira ni hau tucoke twethe athura koguo ni maina rakihenania ni maina rahenania tondu arenda kukuruta nguo koguo wewe ndaga gwikirika nyamo ugire majangwa simple akijani akunjethera athuri angi maigana ona tuharuke na nginya mwena wa mambatha na yothere muthuri wetagwo Gathara Mr Gathara ni mwega wa Prishama Shalom Prishama ucio ni mwega ucio no tuharuke nake he mundu no ngitungi Patrick Duati ni ndo akanyamo karia kamusheba Duati no tuthi nake tone akumenya riri na akumenya nginya ni kimuku riria yanuritwo kando atienda itheru riria yanuritwo ni akumenya Duati haya he mundu ungi tugukua irenda guikara ngikoya ma ideas mucina wa chemist ucio ne kohota gucira wega kuria gucira wega atagucocera nduyona maina no athi kurehe kiundu kiuru muno ni undu wa kiundu giki gia gukwenda ona niko rauga akiuga atiriri maina ti andware ne aneane ainuke aza no na enda riri wabese maramenya na gukumfungu oreke shuhere no okay no athuri makingira hari oguo ri hari oguo ri athuri makingira hari oguo hari thiini agathie kumurehera nyama tondu maina ni amenyaga nyama iria njega muthuri uretagwo Rodi wana kuu ri muru muthuri wetagwo Rodi ati Rodi ndikuona atangiuka goko wera-ini kwi mundu urenda guteithiririe goko korigi umwe gatonye aca mundu ambe hurana mathina make mathina maria nie ndina mo ri tutingiteithania riu tungicemania na gatonye ati ruti tungiambia kurira ithuĩ ri mundu ambe hurana mathina make he muthuri nguonaga kuria twathiaga country music ri na kou twatwaritwo ni Jimmy Wara Miguera ri Jimmy Wara Miguera ndio tutwarite na he muthuri watucereire kou New Rain he muthuri watucereire no akorwo busy muthuri wetwo PS uriku Njoroge ucio ni uriku akoragwo ariri PS Njoroge ni muthuri wa PS wa kindu gitagwo Energy and magnetic ege tutige gwita nene etha ndukana cambe PS ureta Njoroge ri ndeke andwari wa energy ucio ni uriku okay ngukuonia tondu riu haha ri he andu athia andu makaingatwo marigo-ini ni egutwokoa au hena kanyamu gekwenda atia eke ati Jimmy wa UN ni muguthi nake uthukio thoni urathukia thoni akari thoni ti mutumia muragira
Akirithoni-inĩ twathie ugithukia no nginya turikenea indo no mũrene kanya mũrene thacoke ĩni harandu thitangethi nao haya address iria na mbeo nĩ njiganu nĩ ũndũ wa rĩrĩ no na nginya kũrĩa nĩ egũkorwo na mabrother make na kũrerwo andũ matigakĩre 15 koguo acio nĩ ega Mũkundi egũtũma twĩtio rori Mũkundi mena gĩthingithia tutirathi nao tũtigana nacio koguo raini ĩyo tũmĩtige hau haya rĩu mwathi rĩ cira nĩ ũrĩkũ twathi kũrĩa rĩ twathi kũrĩa rĩ twathi kũrĩa no tu ũruwe kuga nĩkĩ athuri nĩ ũkũmerama niĩ athuri nĩ ngũmerama ũkũmera atĩa ndĩmere atĩrĩrĩ wazeia ti kwega mama alinyanduka kwa nini na kunyanduka wazeia ninakubali ni kiherehere changu ni mucene ni mucene no augirana kanua no majagwa induro igani arakuhura auga ni mucene no ndigira thuri ndiragoro bakowa oyo muthuri thamburi uriku no njire muthuri umwe tu utakuga ya Patrick Duarte ndimire Patrick tondu ona haha Duarte witu nimenyoroshwa nimenyoroshwa Duarte ni ukigua na etikire riu nigetha hari ari niguo mama majangu agitua kuroga uguo kurugia kanua ri hagakorwo na mundu muratheca mundu ramenya uria gutheca twaruka kuria mwena wa Mombatha we Mombatha riu hindi yo twari train uguo twina turathuria igana mwena mask na makinya tatandatu haya twi hayo uguo Majagwa weri ai akuga niki we amwikire we ni ukwira mundu umwe ni gukunyorothwo we no nginya withitore onawe cira mundu ne ndagwithitora withitore we ugithitora atia njuge to ni ukaheo nafasi ri warie ni ne ngauga atiriri handu haha ri no nduru wa mwikwira guthie nja aca okay Majagwa mituga yake ni mega ni mega biu riu tuingira ha kihingo-ini tuingira kihingo-ini turi athuri acio atano ri uria Duarte akuithie rwimbo to ni ikarite nende kuina na tukuina ciama uri twathi kwa Majagwa sinyanduki Cheke waria Majagwa twakuai Majagwa cheke Mombatha nake waria sinyanduki Majagwa twakuai Majagwa hatukuachi embudodoka pande ya pwani Majagwa twenda mbara hendo mainare murara hiro kwa kahuri ekirete kenyatha na guoko na gwina plasta guoko kwina plasta ka hioko akaririkana ni kuratura goku muigire kure nyumba mwe keep distance okay kana muikare hau nja tondu ni kuri miti yo ona tuikara haria nja nigetha jari ni mukwara mawega haya kuhingurwo floor weri niki murorania na Majagwa we ukuga thina waku ni ndirenda mwana waku no ni Majagwa ni ndire na maundu maingi make to ndimoi na njorio niki itaramugiraga na niki utaramugiraga haya niiri ukorwo we serious maita mari ni nguga maita maria maingi ni ti ni maita maingi we niwe maita maingi no ndoroiga ni gucurwo tukoige ni kuga ndona tiru haro dikuga ni muthuri mugenda ni hitha tu maundu ni njuge ni maita maria njui last year ni meri na ndiatangathire no nake mari kindu maita datara maka kindu maita 17 wika atia uthuguma uriri mukomaga umwe hideo brapio Tabe totiga nake tucore wega we tiga uthi gucambia mutumia uri ungi we mathugumo ni gutambia njokera wita akaiga atia Waita saidia kagwe moja na mutahibiri
akero mutai brand gani? Baridi moto. Nowe ngai we watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.